Hathara nene nĩ ĩgũmĩire arĩmi a ngũkũ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thoko ya matumbĩ gũthiĩ thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩmi a kwanjia kũheana matumbĩ tũhũ. Niĩ ndĩmonganĩtie nginya ngaga gwa gwĩkĩra maiyũrĩte gũkũ, ngarigwo ngũmahira kũ, ngarigwo kana nĩ kũheana kana ngũmahira nakũ. Ũrathiĩ kũhe mũndũ agakũria karere rĩngĩ nĩ mũheaga. Rĩu niĩ ndĩmamboya ndaga gwa gũtwara ngamahe ngui, ndĩmahete ngui nginya ngarigwo ngũmahira kũ. Na irio no kũgũra tũragũra na ngũkũ itirĩaga thara, tũgwĩka atĩa andũ aitũ? Arĩmi aya maugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa hathara ĩno nĩ ũgũri wa matumbĩ kuma mabũrũri ma nanja, noguo thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgathũka gũkũ arĩmi makĩaga thoko ya gũtwara matumbĩ mao. Thoko kwa kahinda gaka nĩ thũkĩte na nĩ gũkorwo irio iria tũragũra tũgũraga goro. Twagũra goro no matumbĩ tũkaiga nyũmba, tondũ matumbĩ marĩa makuma nanja nĩ mathũkirie thoko. Na thirikari nĩ yatũrĩte tũrute wĩra tũkĩoya marũni. Taũni nyingĩ kwĩna cũcũ angĩ akorwo mararĩithia ngũkũ. Andũ a wĩra tũtirahota kũrĩha. Mũndũrũme ta ũyũ nyandĩkĩte ndĩna mĩeri 6 itarĩ ndamũrĩha. Ta mũriũ ũigue ndĩna mĩeri 100 yake itarĩ ndamũrĩha. Rĩu arĩmi aya maroria thirikari ĩingĩrĩre harĩ thoko ĩno ya matumbĩ kuma mabũrũri ma nanja, nĩ amu rĩu magũmĩirwo nĩ mathirĩ mabengi-inĩ, kũrĩa rĩu maratahwo nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ nditi ya kũrĩha mathirĩ maya. Matumbĩ tũragũrĩrwo ta gũte. Rĩu ũguo ithuĩ tũtirateithĩka na tũtiramenya gĩtũmi kĩa matumbĩ maya maratũma matumbĩ maitũ magwe. Okorwo nĩ matumbĩ mau ma nanja magĩrĩirwo nĩ gũtiga gũka, nĩgetha ona ithuĩ tũkĩhote gwĩteithĩka. Maugĩte ona thengia ya matumbĩ maya kũgũrwo nĩ thirikari na thogora wa thĩ, ona thirikari nĩ nyitĩte itemi rĩa gwĩtĩkĩria thoko ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ thararĩtie biacara yao, kinyanagia rĩu maticokanĩrĩrie mbeca cia thukuru mweri tũkĩte wa mwambĩrĩrio wa 2019. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Njoki wa Ngũgĩ.